Joyce Gathigia arakorire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Maganjo mwena wa Mũkũrũ-inĩ kũrĩa gũkũrugũragio itĩna rĩa kerĩ rĩa gũthondeka werũ mathukuru ma gĩcigo gĩkĩ. Arĩ na mwĩhoko wa kũigua kana kũrĩ na mĩtaratara o yothe yarĩirwo nĩguo gũtigĩrĩra ciana iria iraingĩra grade 9 itikũgiĩka. No matanya ma Gathigia maroneka ta matanakinyanĩra amu gũtirĩ kũraumĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ ministry ya gĩthomo ĩgiĩ ũrĩa arutwo aya arĩa matigairie mĩeri ĩtano kũingĩra kĩrathi kĩu megũthiĩ na mbere na mathomo mao. Ũrĩa ũkũheo minister wa gĩthomo a make sure nĩ atwandĩkĩra arutani na nĩgetha gĩthomo gĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ kĩega, nĩ tondũ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩrateithia ciana citũ noe makinya ma naihenya, nĩgetha tũtigage kwĩrwo no tũkamĩkaga sure maũndũ mothe nĩ moka wega. Gũkorwo minista wa gĩthomo atarĩ araingĩra wobici kũroneka ta kũragucia mĩhang'o ya gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marang'ethera aciari arĩa marĩ na ciana cirathiĩ grade 9, amu ona mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire gĩkĩro kĩa junior secondary kuma rĩrĩa yambĩrĩirie mĩaka 2 mĩhĩtũku matirĩ mararũmĩrĩrwo na kinyi. Hau ha irathi twĩna challenge nene mũno tondũ ciana citũ irathi iria marathomera mambĩrĩirie kuma maingĩra junior secondary, magathomera grade 7 na no kĩrathi the same class no kĩu marathomera grade 8 na tũraigua no kũu megũthomera grade 9. Ũguo nĩ tũrakorwo twĩna challenge ya kũria atĩrĩrĩ, ciana citũ itirona ta irakũra na ciana citũ itirona ta irathiĩ na mbere, ũguo korwo no kũhoteke twakĩrwo kĩrathi gitũ kĩa grade 9 na nĩgetha ciana citũ cione ta kũrathiĩ na mbere, no tũkene mũno tũrĩ ta aciari. Aciari angĩ arĩa ciana ciao ciĩrĩkĩire kĩrathi gĩkĩ mwaka tũrorete onao marĩ na mateta, hahũ yao arĩ nĩ kwaga irathi thukuru-inĩ itiganĩte, ĩndĩ arutwo mathukuru-inĩ maya no kuongerereka marongerereka. Ihoya rĩrĩa ndingĩhoya ministry ya gĩthomo na kwĩnyihia ĩ, tondũ nĩ yatũheire gĩthomo gĩkĩ ĩ, na ithuĩ ta aciari tũtiakĩona ithuĩ tũtirĩ twataũkwo, no nĩtuonaga nĩ gĩthomo kĩritũ ĩ, facility iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa cukuru magerie mũno macikinyĩre arutani a kũigana. No mũmbunge wa Mũkũrũinĩ John Kagucia nĩ eranĩire atĩ egũtigĩrĩra thukuru iria citarĩ na irathi cia kũigana nĩ cigũkorwo iteithĩrĩirio gũciaka arutwo aya magĩkinya kũingĩra. Macukuru ma Mũkũrũinĩ maingĩ nĩ marĩ na irathi extra, no kũrĩ namo matakoragwo na irathi extra, na macio matarĩ na irathi extra cia kũhũthĩrwo nĩ grade 9 nĩmo tũrakĩra irathi, namo marĩa mena irathi extra tũrageria kũmathondekera ũrĩa megũkorwo mena lab na ũrĩa megũkorwo marĩ na facility iria ingĩ irabatarĩkana thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa JSS. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.